ndakugeithia mwerori wa television ya Kameme Tv miarahuko ya muthenya wa umuthi ni thiguku ya Idil Adha na ngakihoka ati thiguku ino ni uragithie na mbere na kumenikenerera haingi itu tutire wira kuoguo wi mucini kana wi handu mukawa-ini uhorerete na ni ndakugeithia ni ndoka na mohoro gitau nigetha tumenye ni mariku marathie na mbere magikunukaga thiini wa miena itiganite ya bururi wa Kenya nie njitagwo kuria wa gicimo na tugukorwo tugiteithania na nyarari etagwo agaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambĩrĩria mũhũrĩro wa Kameme TV ni ati makiria ma airetu magana merĩ rĩu nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kũmagirĩrĩria gũkorwo makĩingĩrania na ciĩko cia kuohanda hingo ĩrĩa marĩ anini kuma kũrĩa mwena wa Kajiado wa kaunti-inĩ ya Kajiado kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa kana kanjũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmbũyania na ũhoro wĩgiĩ ciana cia tũirĩtu. Makiria ma airetu 190 rĩu nĩo mohete nda gũkinyĩria rĩu kuma hingo ĩrĩa thukuru ciakorirwo cikĩhingwo, ũguo airetu mathiĩte na mbere makiheagwo mathomo matikae kwĩingĩrania na ciĩko ici. Nĩ mathomo ma kũmenyithia airetu anini moritũ marĩa mangĩcemania namo hĩndĩ ĩrĩa mohanda marĩa anini taũni-inĩ ya Kimana kaunti-inĩ ya Kajiado. Na amenituma kuringana na muteteri wa ihoto cia ciana Dorcas Parit augĩte mathomo maya nĩ megũteithĩrĩria ciana ici na njĩra nene na oho kũria aciari gũtaraga ciana ciao nĩguo matige kuruhania na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ. Tumekuja pamoja na tukaweza kusema tukaweza kukua pamoja kuwauliza lugha yenye wataelewa, na hii lugha yenye wanaelewa tumeweza kueleza ya kwamba fungeni miguu kwa sababu hakuna lugha ingine yenye wanaweza elewa zaidi ya hiyo, kwa sababu tumesema say no to sex, lakini sasa hizi tunawaambia funga miguu ndio waelewe zaidi. Ciĩko cia airetu ya kũhikithio marĩ anini ũndũ ũmwe na kuohanda nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kajiado ta ũrĩa Eve Melon afitha wa gũtangĩkĩra ciana aratarĩria. Kajiado iko juu sana, kama kwa mfano tayari Kajiado Central machifu wetu wameweza kupata watoto 192 ambayo wako na mimba. Ihinda-inĩ rĩu machifu na nini yao nĩ morĩtio kũhũra riboti cia airetu mohanda na kũhamwo kĩmwĩrĩ kũrĩ county commissioner ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte gũkũ airetu ya makĩheo tauro cia ũtheru. Sababu hii makini pad ambayo ni reusable inatumika more than 1 year. Inasaidia sana katika kupunguza teenage pregnancies, sababu sana one of the reason ambayo imeeneza hii teenage pregnancies ni kukosa ukosefu wa sodo ambazo ndizo wasichana wanaenda kuzitafuta kwa wanaume, wanadanganyiliwa, na sasa inachangia sana kueneza hii teenage pregnancies. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Aya tugitigana na icio tumurekie ndeto ĩngĩ na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kinyita gathinga kiumia gĩkĩ na kuria urugari wa uria thiũrũrũkĩirie ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa bunge ya Senate rĩu no ũrathiĩ ũkĩrutaga mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kũruta mawoni mao megemaine na ndereti ĩno. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ araranĩria na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kangĩma Mũturi Kĩgano na kũrĩa rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũnyitanĩre nake atwĩra mawoni make megemaine na rĩendekithia rĩrĩ rĩa mĩtaratara ĩrĩa ya ũgai wa kĩgĩna rĩrĩa rakorirwo rĩkĩgwa gwa kahinda ga gatandatũ. Gũkũ nĩ Mũrang'a no nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma, na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mũturi wa Kĩgano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorwo akĩnyitanĩra na andũ ake gũkorwo akĩmahe motungata matiganĩte marĩa nĩwe ũgũtũtarĩria, na oho akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri, ũhoro ũrĩa ũrehete nditimũrano nene mũno kũrĩa Senate na gũkaga kũgĩa na ũiguano. Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano, karibu gũkũ nĩ gwa Kameme TV gũkorora harĩa ũtwĩre ũrĩa watinda ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na oho nĩ ũgũtũhe ũhoro ũcio wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri. Karibu sana gũkorora harĩa. Nĩ wega Mbui, no nĩ ngwamba gũkũria wĩkĩre mask nĩgetha tũhote kwaranĩria tondũ ũhoro ũcio nĩguo tũroiga, na nĩ wega tawe ũronwo tũkonwo twĩ nawe twĩna mask. Nĩngũgeithia athikĩrĩria othe a Kameme o harĩa mũndũ arĩ na ngeithia andũ a Kangĩma. Mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya mwega na wa bata mũno thĩinĩ wa Kangĩma, na tũngiuma ingĩ mũno tondũ kandi icio ndĩraheana cia thibitarĩ ciĩna andũ 1,200 a Kangĩma arĩa mena wathe na mũndũ tangĩhota kwĩhota na mũndũ mũkũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ na maũndũ. Koguo rĩ tũngĩakorwo tũrĩ aingĩ mũno haha, no ndĩreciria twambe tũhe arĩa me haha hakuhĩ taũni
kandi icio ingĩ twaneana itwarwo na kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa social distancing. Kandi ĩyo rĩ nĩ ngũkena mũno ngiuga nguona nĩ ithuĩ a mbere thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa Kangema gũkorwo twĩcirĩtie rĩciria rĩu rĩa kũhe andũ acio ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ. Kandi ĩyo nĩ kũnyita nyite cancer na inyite ona covid na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩteciragio rĩngĩ no ĩteithio. Na ningĩ kandi o mũndũ harĩ andũ acio arĩhirwo 6,000 mwaka. Koguo kandi ĩyo nĩ ya mwaka mũgima na ngwĩciria tũrĩthiaga ũguo o mwaka andũ mahota kwĩongerera kana manyihe, no tũkahũthĩra kĩgĩna ta kĩu kĩa mirioni 7.2 icio twahũthĩra nĩgetha mateithĩke. Na nĩ ndona othe nĩ makena na nĩ kĩrĩkanĩro kĩmwe ndaheire andũ a Kangema gĩa gũcokia riri. Na ningĩ tũrĩ hau nĩ twacoka twaheana mirioni hakuhĩ 6, 5.8 harĩ Uwezo Fund, ikundi irenda kwambĩrĩria biacara kana gũkũria biacara ciao. Makĩria nĩ atumia ndona ikundi 32 twacihe mbeca icio. Gĩkundi kĩrĩa kĩaheo mbeca nyingĩ nĩ 500,000 na nĩ ndamaririkania atĩ mbeca ici ti cia tũhũ no magacokia na mena mũnyaka mũno tondũ mbeca ici maraheo mĩaka 2 na itigũcoka ikorwo na interest. Koguo nĩ magwĩkũria na mũndũ ahote kũnyitĩra family kwanza makĩria atumia tondũ nĩo itugĩ cia mĩciĩ. Nĩ wanjũria kĩũria wa mbui kĩgiĩ ũgai wa mbeca wa bũrũri. Ngwamba kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maragamba mũno na magashout, andũ acio nĩ njũĩ nĩo maimbĩkĩte kĩihũ. O acio maroiga rĩrĩa maroiga mũtumia wa mbere atĩ nĩ ateirwo, koguo mũtumia ũcio wa mbere nĩ kwĩrĩhĩria areka atĩa, arerĩhĩria matige gũtũrĩrithia. Na njũrie andũ aitũ tũtige gũtinda tũgĩcogotha tondũ ũhoro ũyũ to witũ. Andũ arĩa maraimwo mbeca na marate mbeca nyingĩ ona ti andũ a Mount Kenya nĩ Western. Koguo ũhoro ũyũ rĩ andũ arĩa marahũra BBI makerĩhĩria matirona ũrĩa mekĩte, makoretwo magĩka raici kahinda kuma rĩrĩa raici athurirwo atĩ maũndũ marĩa maingĩ nĩ angĩkĩte no kuoneka kaũndũ magathiĩ makegwatio makegwatia rĩu mũtumia ũrĩa mwerũ sijui mũtumia ũrĩa mũkũrũ. No aya nĩo kĩhoti na nĩo makoretwo nĩo kĩhingo kĩa maendeleo ma Uhuru. Koguo rĩ BBI no ũhoro wa gai wa mbeca tondũ nĩ ũndũ constitutional nĩ ũgũka kamĩtĩ-inĩ yakwa. Maũndũ macio rĩ nĩ matigĩrwo mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie handshake nĩ Uhuru na BBI no gai wa mbeca. Tũtigĩre Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila maikare thĩ, arĩa angĩ matige gũka gwĩkĩra mahuti mwaki tondũ nĩ tũĩ nĩo marakĩrĩria. Mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ ũcio wa kĩgĩna ndaigua kiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩnene gĩtiroka gĩtaro gĩa gatagatĩ na gaka nĩko kahinda kĩragĩrĩirwo gũthiĩ Western. Kĩgĩna kĩrĩa kĩnene nĩ kĩa Western. Ndũragia atĩrĩrĩ gaka nĩko kahinda ga gĩtaro gĩa gatagatĩ gũkorwo gĩkĩgunĩka na njĩra ya kuongererwo kĩgĩna, kuona atĩrĩrĩ tũtikoragwo tũkĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩraiganana na ũingĩ wa andũ. Hihi ihoya rĩaku hau naho rĩ no nyende ũguo gũthiĩ ũguo tondũ constitution ĩrĩa ĩratwatha bũrũri wa Kenya yumĩte America na kiugo constitution kĩonanagia ũhoro wa mbeca. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga bũrũri ũkorwo wĩna constitution. Constitute nĩ kũnyitithania na tũnyitithanagia nĩ ũndũ wa kĩgĩna. Na America tondũ nĩkuo twarutire constitution state itithiaga ciganaine. Akorwo nĩ California nĩ ithiaga no ũrĩa ĩrutĩte igoti na ũrĩa bũrũri o state ĩrutĩte igoti. Na kuo gũkũ nĩ noguo tũngĩenda. No rĩngĩ nĩ ugaga atĩrĩrĩ kĩonje gĩaku rĩngĩ ũgĩtware kahora ũngĩkĩhanyũkia mũno right kĩragwo nĩ kĩrumaga mũhiũhia. Koguo tũmenye kiugo kĩu atĩ twĩna cionje na cionje ici rĩ rĩngĩ tũngĩguthũka mũno ona kĩonje ona agĩthiaga na mũtĩ no akũgũthe na kĩ na mũtĩ ũcio enyitagĩrĩra. Koguo rĩ tũkanyitaga atĩ twĩna jukumu ya kũnyitithania bũrũri. Tũtigatuĩke hingo ciothe gũcauti na kũu twaga gwĩka ũũ
gutire BBI twagwika gutire kina kai tutangicokanira ura ibuku ria Ngai ritwirite tucokanirire Uhuru no na Raila ne ngametanite mirura niki kirakigiria tureke marie nĩ ngatho ucio nĩ mũmbunge wa Kangema mũturi wa Kĩgano tũmwĩtaga senior counsel nĩ tondũ nĩ wakiri wĩ gatũ na nĩwe kahinda-inĩ gaka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kũrĩa bunge na nĩ wakĩigua kiuga nginya ũhoro ũcio ũratuĩka wa kwarĩrio kũrĩa no ũrĩkinya thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo kĩrĩgĩrĩro kĩnene nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na ũiguano na maũndũ maya nĩ magũgĩkorwo magĩkinya mũthia na nĩ wakĩigua gĩtarĩria motungata marĩa arĩkia kũheana gũkũ Kangema ũhoro wĩgiĩ nginya mbeca na mũno makĩria gũkorwo akĩrũmbũiya nginya acio akũrũ ũtangĩkorwo wĩna kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ tukimurika ndeto ĩngĩ county commissioner wa gĩtaro gĩa gatagatĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Wilfred Nyagwanga rĩu nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ahũri biacara a irabu na arĩa marathiĩ na mbere na kwendia njohi na kũrũga mũtaratara ũrĩa ũraheanirwo nĩ president wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta makorwo mahingĩte irabu ciao gwa kahinda ga thikũ 30. Ũndũ ũyũ ũkĩte kuona atĩ nĩ kũhithũkĩtio kũrĩ na irabu cirahingũrwo na njĩra ya hitho na magacoka kwambĩrĩria kwenderia andũ njohi ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo na riboti ĩno makĩria ĩna nduta wa Nyuthe. Thengia wa mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩra irabu ciothe kũhingwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Watho ũyũ no ũthiĩte na mbere na kwagararwo mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Wilfred Nyagwanga nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ene irabu arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia biacara ciao na mbere mũgarũ na watho. Tumeweka officers yetu 24 hours, watu ya ngao, watu ya security wote kuhakikisha kwamba hakuna baa itafanya biashara. Tayari tumefunga karibu baa 2, sisi hata kama hiyo unasema walikuwa wanafanya biashara hawaonekani kama wanafanya, lakini tuko na njia ya kujua nani atafungua. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa ene irabu erĩ kũhithũkio nĩ maabitha a borithi mahingũrĩte irabu ciao na njĩra ya thiri na nĩguo kuonania ũritũ wa ndũmĩrĩri ya president erĩa aya nĩ marĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa mao ma wĩra. We must ensure that entire region, all of us must remain closed until when we are advised. Those whom we have got already, with the consequences, you will not be able to open that bar when times comes. Nyagwanga araragia arĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa arathũrimaga mũbango wa thirikari wa kazi mtaani. Mũbango ũrĩa ugĩte nĩ ũhete mbeũ njĩthĩ kamweke ga gwĩthema na ciĩko cia wĩkinaĩ. Kazi rais amepatia sisi His Excellency the President ni kuhakikisha kwamba hii kazi mtaani ifaulu. Taki maneno mingi, ni ile watu tumechukua ni vijana wale wako the most vulnerable wakati ya hii COVID. Ni watu wanatoka hiyo area. Ciĩgiĩ marĩhi ma mbeũ njĩthĩ arĩa othe magunĩkĩte na mũbango ũyũ Nyagwanga augĩte mbeca nĩ igũkorwo ikimakinyĩra. Gũkũ akiuga andũ arĩa marekwĩrwo gũkorwo maungumanĩtie nĩ megũthũrimwo na kwerwo ikinya rĩa kĩwatho. Na hii kazi tunahakikisha kwamba hata payment ya hiyo vijana itakuwa so transparent because watakuwa wanatumia pesa kwa M-Pesa yao. Kuanzia leo ile wale walifanya wiki 2 siku 11 wataanza kureceive pesa yao, na hii wengine walianza Jumatatu, Jumanne pia wakimaliza siku 11 wataanza kupata pesa zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta wa Nyuthe. Tũgĩtigana na icio tũmũrĩke ndeto ĩngĩ tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa aikari a itũũra rĩa Kariamu ũndũ ũmwe na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu marĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkenerera. Ũũ nĩ thutha wa ndaraca ya thitai ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia gwa kahinda karaya rĩu nĩ yambĩrĩirie gwakwo. Kũringana na mwene kandarathi augĩte atĩ ndaraca ĩno egũkorwo ĩgĩkĩmĩaka gwa kahinda ka mĩeri 3 mũgarũ na ihinda rĩrĩa ĩratanyagwo gũkorwo ĩgĩakwo gwa kahinda ka mĩeri 6. Wanjirũ wa Boro na ndeto ĩno makĩria. Aikari itũũra rĩa Kariamu na matũũra marĩa marigicĩirie kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩteta mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa gũthũka kwa ndaraca ya thitai.
Mieri ĩrĩ mĩhĩtũku daraca ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũthererio nĩ maĩ kũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ ciracukithagia athii makorwo magĩthiĩ magũrũ, no rĩu mateta mao nĩ makinyĩte mũthia kuona waki wa daraca ĩno ni wambĩrĩirie. Kwa sababu pedestrians pamoja na wale watu wanatumia bodaboda wanaadhirika sana. Wameadhirika na wako na shida kuvuka. Tumeelewana kwamba contractor atatengeneza njia ambaye bodaboda itapitia pamoja na wananchi ili iwe rahisi. Vile umeona pale wanahangaika na kule sehemu zingine. Ile sehemu nyingine pande yule mwingine. So hiyo itarahisisha watu kufuka na vile watu wa pikipiki tukingojea mradi kuisha. Kũringana na mwene kandarathi nĩ erĩire aikari a mwena ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 daraca ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte gwakwo, akiuga aikari nĩ mekũgunĩka na mawĩra mwaka-inĩ ũyũ. Even when there are heavy rains and we have debris around, the structure will still be very firm. It will not fail in any way. So we are having a very stable structure this moment around, and the entire road will be reinstated to its original status. Yeah, we also assessing other structures on our road which might be prone to such a flooding activity. Oho nĩ maugĩte nĩ magũthiĩ na mbere na gũthũrima nĩ barabara irĩkũ cibatiĩ nĩ gũthondekwo, kuona barabara nyingĩ mwena ũyũ nĩ cithũkangĩtio nĩ mbura. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũroko wa Njũrũ wa Bũrũ. Haya, hiyo nĩ daraca ya gũthiĩ gwitũ mũciĩ na ĩgĩikarĩte gwa kahinda karaya na rĩu tũcere mũciĩ yarĩka. Haya, tukimulika ndeto ĩngĩ nĩ atĩ nake gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ũrĩa wĩkaine ta Mũthomi Njũkĩ rĩu nĩ arutĩire mũkana arĩa othe mambĩrĩirie gũcenjia mĩciĩ yao na kũmatua inyuĩro kana irabu, wakiuga atĩ rĩu nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho, akĩaria thibitarĩ-inĩ wa Chuka Rifaro kũrĩa aramũkĩrire ũteithio wa itanda 8 cia ICU ũndũ ũmwe na macini cia gũteithĩrĩria arwaru kũhihia nĩcio ventilators kuma kũrĩ bengi ya Family. Mũthomi augĩte atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmũrĩkanwo nakĩo. Unaenda una set bar hapo nyuma ya nyumba yako, unaita marafiki wa kijiji, mnaendelea kusherekea. Hiyo pia ni kuvunja sheria kama vile unavunja sheria ya kukunywa kwa bar kwa club. Don't transfer the bars to the homes. If you have to take the alcohol, make it a private affair. Don't call other people to come and drink with you. Ukifanya hivyo tutakupata. Public and private sector must come together if we are to fight against this pandemic, which is COVID. So we've come together in a small way to be able to contribute to the county of Tharaka Nithi in their fight against COVID by donating HDU beds. Today we are donating 7 HDU beds towards the county of Tharaka Nithi to help them in this fight. Aya, tutigane na icio cia andũ gũthondeka ba mĩciĩ-inĩ yao. No ũngĩka ũguo atĩa wĩna ciana ũcoke wĩige ba nyunjure wa gwaku, andũ maume kũrĩa maumire marehe corona, mũnyitwo nyuothe na family yaku. Tuthiĩ kũrĩa Naikuru rĩu, na nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maratetia ikinya rĩrĩa rĩrakorwo rĩkĩhũthĩrwo mũno makĩria, makiuga nĩ marathutukanio harĩ mũbango wa kazi mtaani nĩ maabithaa amwe mwena ũyũ. Maugĩte atĩ andũ arĩa maumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku mũno makĩria matirakorwo makĩheo mĩeke ya mbere, na ũguo arĩa maraheo wĩra ũyũ wa kazi mtaani no arĩa marĩ ndũgũ na macibũ a mwena ũyũ, ta ũrĩa Njeri wa Wambui aratũtarĩria. Nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na arĩa marũrũnganire mwena wa Pipeline na Subukia kumana na kĩrĩa marauga nĩ gũthutũkanio kwa amwe yao mũbango-inĩ wa kazi mtaani. Huyo ni mũtongoria wa mwena wa Subukia, Nelson Gitonga. Kuja siku ya leo na ili wasikize kilio cha wananchi. Ni vijana. Kwa hivyo sisi hatujui mambo ya kazi mtaani Kabazi, hata Subukia hatujui mambo ya kazi mtaani. Tunajua mambo ya ufisadi Kaba. Virginia Wanjiko augĩte atĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩo maragunĩka na mũbango ũyũ gũkũ mbeũ njĩthĩ makĩhinyĩrĩrio.
Under 35 wapewi kazi, machifu wanapeana over 35, tuko na mashida jo. Sasa tunauliza wafanyikazi wa Kambazi, tuko na shida. Kazi ichaguliwa kulingana, mtu arushe kura. Kura ikikupita uende. Si ati upiki mtu kutoka pale unasema we kuja ingia kazi, we kuja. Ati juu unabodeshwa ati 500 ama 1000. Maabitha aria makuruhanĩtio na mũbango ũyũ mwena wa pipeline nĩ maracokerwo mahĩtia ma kũingata aya marabatara wĩra ũyũ. Rĩu mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩingĩrĩre nĩguo nao makuruhanio mũbango-inĩ ũyũ. Kitu ya pili tuambiwe ukweli, iliyopo tuambiwe ukweli. Hii kambi iko hapa si ukweli, tuambiwe iko pande gani, kwa sababu tukienda pande ile ya chini tunaambiwa hapana tuko pande ya Girigiri. Watu wa Girigiri wakikuja hapa wanasema hapana tuko pande wapi? Ya Nakuru Town East. Tuambiwe ukweli. Watu wanakuja wanapatiwa kazi na sisi hapa IDP kama kambi hatuna kazi. Watu wamepatiwa pesa ndio mtu aandikwe kazi na sisi hatuna pesa. Sasa tunataka kusaidiwa at least tupate hiyo kazi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Na kũrĩ na mateta marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ gĩkundi kĩa aikari mwena wa Kasarani na arĩa makoretwo makĩrĩma mĩgũnda ĩtiganĩte mwena ũcio, nao nĩ thutha wa gũtemangĩrwo irio ciao iria marĩmĩte. Arĩmi aya maugĩte atĩ mahetwo mĩgũnda ĩno nĩ president wa nahau kabere ũrĩa wĩkaine ta Daniel Moi, na makoretwo makĩmĩrĩma kuma mĩaka-inĩ ya 80, na rĩu matirĩ marataũkĩrwo wega gĩko gĩa gũthũkangĩrio irio ciao no ũkoretwo akĩmatemangĩra, makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra. Ningĩ nĩ maugĩte atĩ ona mwaka mũthiru gĩko ta gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩgĩtabanio mwena ũyũ kũrĩa mathũkangĩirio irio ciao. No kĩwanja gĩkĩ rĩ gĩkũraihu na kũrĩa gũthakagĩrwo, na gũkũ kĩenda guothe kuma bara-inĩ parking andũ nĩ metĩkĩrĩtio marĩmage tene, na no kũrĩma andũ marĩmaga. Ũmũthĩ ũyũ ndinamenya nĩkĩ gĩtũmire NYS yũke gũtũgũtĩra andũ arĩa othe makoretwo makĩrĩmĩra gũkũ. Kwanja ihinda ta rĩrĩ andũ marabatara ũteithio mũnene mũno wa irio. Angĩkorwo management ya kĩwanja gĩkĩ no yũke yarie na arĩmi arĩa marĩmaga kũndũ gũkũ, matwĩre mathĩna marĩa twĩna mona inyuĩ nĩ maya na maya na maya, ithuĩ no twĩtĩkire tondũ ithuĩ tũrĩ aheterĩrĩku, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ tuona mũtu, tondũ kũndũ gũkũ no mũtu tũretha, gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ twĩna bata nakĩo. Oka kũrĩma na tĩri ndũrathiĩ naguo nĩ ũroka tũgũtĩrwo rĩ, na thigari icio igakua irio icio nĩ ciakua, hatirĩ kĩndũ ndakora tũbebe tũu rĩ nini tũtirĩ twaheo notithi ya kuga tũtikũrĩma thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno. Koguo nĩ twaheirwo notithi twĩrwo tũtikarĩme rĩ no tũtige kũrĩma. Rĩu nĩ hĩndĩ ya mĩrimũ nĩguo tũraruta tũbebe tũgathiĩ kũrera ciana icio cia ndigwa. Aya tukima hau tumũrĩkia ndeto ĩngĩ, na nĩ atĩ gavana nake wa kaunti ya Laikipia ũrĩa wĩkaine ta Nderitu Mũrĩithi nĩ athingatĩte maseneta othe gũkorwo magĩikara thĩ na meke mĩtũkĩ kũiguithanĩria mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti, na nĩguo mĩtaratara gũthaitĩra kũrũgama kwa motungata ma bata thĩinĩ wa kaunti citiganĩte mũno makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Gavana ũyũ arĩtie na andĩki a mohoro arĩ wabici-inĩ gwake, kũrĩa ũrĩtie ningĩ maseneta gũkorwo magĩetha njĩra cia gũkorwo makĩiguithania na nĩgetha mũtaratara mwega ũkorwo ũkĩhĩtũkio, na riboti ĩno tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. We want to appeal to our senators that we must come to closure. Any policy whatsoever usually has some gains and some losses. And the test of a good policy is whether the gains are more than the losses so that you can compensate the losses. If you look at the transitional effects of this third generation formula, those transition effects are actually far smaller than the transitional effects from the first to the second formula. Basically, we are talking about 12 billion. Now, we are quite certain that within the context of the Equalization Fund, we should be able to compensate those counties that are losing because of the third generation formula. And we think that this is a solution that Senate should adopt. If you look at roughly what are the resources in the equalization, what resources have accrued in the Equalization Fund since it started,
since the effectiveness of the constitution, and you'll find that is in the neighborhood of 110 billion. So the money that has been accruing in the equalization fund, which fund is expected to go and support the counties that had been left behind historically, that fund is now estimated at around 110 billion. Therefore, it should be quite possible for the National Treasury and for Senate to arrive at that conclusion and use 12 billion to compensate the 17 counties who will suffer a loss, meaning that they may get less than they got last financial year. We've done our part. We've been able to do the law, and therefore now we wait for the publishing of the same, and at the same time for the Senate to agree on the revenue sharing formula. And we would urge them to come to a consensus, because the counties are really suffering. We are living in a time when we have Rorari hau niho tugukorwo tugikinyia mohoro gitau miarahuko ya muthenya wa mothe muthenya wa furahide na no thiguku na hithuĩ tukĩrĩ gũkũ wĩra nĩ ndukamake nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga tũgũcemania mathaa ma hwaĩ-inĩ no ũngĩgĩkuo nĩ tha to wangĩkorwo wĩ within Nairobi no ũkĩnjĩtĩraga baru thaa ici aya tũgũcemania mathaa ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire thiĩ na mbere na kwĩrorera Television ya Kameme na ũgĩe na mũthenya mwega niĩ njĩtagwo Gĩcimo na tuma na wagaki.